Arĩmi a Mwerua Kĩrĩnyaga maumĩrĩte barabara maiyũrĩtwo nĩ marakara kumana na kĩrĩa marauga nĩ ruo rwa gũtara hathara ya marĩhi moru ma kahũa kao, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa gĩthĩi kĩao. Mũtongoria tũkoretwo nake athurirwo na mĩbango kuma o headquarter na ndagĩka ya mũico tũraheirwo ciringi 33. We are the nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩhe mbeca iria nini mũno thĩinĩ wa Kenya. Na kahũa nĩ twarĩmĩte wega gakĩthũkĩrio gũkũ factory, nake ũrĩa warũgamĩrire tũkĩmũruta nĩgetha tũthure ũngĩ. Mwirua ĩragwa na nĩ tũrathomirwo wega mũno nĩ secretary manager. Mwirua nĩ kũgwa ĩragwa na nĩkĩo ndĩrahoya Kirinyaga County na Kenya as a whole nĩ moke maingĩre Mwirua meke audit mone kana matikuona mbia. Arĩmi aya no marauga atĩ kwĩna njama ĩrabangwo ya gũthura atongoria arĩa matarenda nĩguo marũgamĩrĩre gĩthĩi kĩu, kuona gĩthurano kĩrĩa kĩrabangĩtwo nĩ kĩratĩririo nĩ anene ao matakũmahe itũmi. Rĩu ũmũthĩ kuma na kĩthurano kĩrĩa nayo obici ĩtũreteire mũndũ ũrĩa marenda tũthure, ũrĩa ithuĩ tũrendaga maramũruta ballot box-inĩ, aratuĩka ndekũthurwo. Nĩkĩo ũmũthĩ tũguo tũtikwenda kĩthurano, nĩ ũndũ tũrenda mũndũ ũĩ kũrora kabũa na mũndũ ũkũbota gũtũrorera kabũa gaitũ gatikathũke rĩngĩ. Ithuĩ tũtigũtuĩka andũ makwĩragwo nĩkũ tũrĩheagwo mũndũ marenda. Ithuĩ tũrenda mũndũ witũ ũrĩa twĩthurĩire, ithuĩ andũ magetuia na nĩ matige kũmũgirĩrĩria. Nakuo mwena wa Kĩbũgũ Embu, arĩmi a kahũa nĩ metĩtie mũcemanio wa naihenya na kũũtabanĩria gĩthĩi-inĩ gĩa Kathakwa na gũikia kura cia kwagĩra mwĩhoko kamĩtĩ ya thothaitĩ ya Kĩbũgũ. Matirenda kamĩtĩ na mauga matirenda kamĩtĩ na kura 400. 404. Marauga ungumania nĩguo ũgũmĩire gĩthĩi kĩu makĩria, kuona amwe ao nĩ mekagĩrĩrwo kiro nyingĩ gũkĩra iria matwarĩte gĩthĩi-inĩ. Ningĩ bonathi marauga aruna ao a kaunti ingĩ mararĩhirwo ciringi 70 harĩ o kiro, no maramũkĩrire ciringi 48 harĩ o kiro. Amemba aya marutire andũ aya with vote of no confidence. Matwĩtĩkĩrie mambe ma step aside tũthure kamĩtĩ njerũ tafadhali. Maugĩte mateta maya makoretwo makĩmatwara kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ mwena ũcio hatarĩ umithio, na rĩu nĩkĩo marauga ciaigana nĩ ciaigana. Ofisi yenyu actually has failed us to a great extent, tondu kuma bindi yo yonthe mungi mwana gukuroria ni uburwa makate wa ma wana mungi ndimu mungi gutura andu aria andu aria mauga a integrity thayo. No abithaa wa thothaitĩ kaunti-inĩ ya Embu Daniel Mugende ũrĩa ũratongoragia mũcemanio ũcio augĩte wabici yake nĩ yambĩrĩirie gũthũrima mabuku ma thothaitĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.